ya The Standard na kurache katriri o na ni gutaririe andu aingi abunge aingi marendaga Tharaka Nithi Senator Kithure Kindiki no rari most favorite abunge aria manyitaga baru mwe na Kenya Kwanza no kurache mundu gwitwo Ruto arathire for what we call loyalty and numbers. Loyalty ogethie page 6 ni honde to cigo taririo makiria kura ya ikio ri thutha wa ndereti ya hinda iraya nikora kura ya ikio yari amarari ho Professor Kithure Kindiki wa Tharaka Nithi aragire kura 23 Gachagua aragire kura 4 uguo Kindiki ni aratigite Gachagua na kura 10 na kenda akodira hitia. In the vote count Kindiki had 23, Gachagua 4, Muturi 2 and Waiguru 1. Muturi ne speaker wa bunge ya bururi kura ciekio rageire igiri nake governor wa Kirinyaga ni Waiguru aragie mwe no ne turakiro haha atiriri mundu gwitwo Kindiki arendagwo niki Kindiki arendagwo tondu he's diplomatic he's cool, he's a cool guy mundu mwihorereri undented public image ritwa riake ni itheru ritie na giko ti hake ndoro na gikoretwo ira-ini wa muingi kwa ihinda iraya na Kindiki ni wa kuma Mount Kenya East na niyo iriku niyo Mount Kenya East niyo ina Meru, Tharaka Nithi na Embu no kugia kura icio nyingi 23 gutina tuma aheo wira wa running mate uria uragire kura 4 Rigathi wa Gachagua ni uranairwo tondu Gachagua turero ni abrasive ni jamba shrewd mobilizer ni muge nena uge wa kuhota gucokaniria andu na kuhoya gwetha kura battling graft allegations ena cira wa ungumania arahurana naguo long public service career ni arutite wira munene kwa thirikari comes from Mount Kenya East na imete Mount Kenya West no nikiturore niki what did Ruto go for he ni mataririo wega muno kuracheka loyalty kuracheka mundu gwitwo Rigathi ni a staunch Ruto supporter ona hendiria gwa kwari na mathina kana hendiria Ruto ahuragwo we Gachagua aikarire na mundu gwitwo Ruto experience kuracheka na experience ni muno ya wira wa thirikari na he has advanced knowledge in government operations and provincial administration nginya horo wa mwathanire ni aui he's a go getter ni mundu utakuaga ngoro kiria fatara kiria enda ni akinyagira na he rose from a district officer to something of a breath away from the presidency wani yo waima dio wa batago nginya wa kuhiriria gutuika president numbers. With all the cards on the table, Mr. Rigathi now comes out as a de facto custodian of Mount Kenya interests. Kwa chikaru haria Rigathi aikareire, nita haria rutogigo urorete kura ciage ko nita we nacio. Na when appealing to the Mount Kenya vote, his mobilization skills will come in handy. Makenda kura cia Mount Kenya, mundu ka utakuiguithia age ko maikerie Ruto kura ni mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua. He has also been very consistent. Datigithagiria ni akoretwo agisupport uhoro wa bottom up model, economic model. Na agatigirira akiuga ati nginya kindu kiretwo minimum earnings for the farmers nginya kigari mi hebesha iria matagire hebesha iria nini istagire gukira thi woguo magire gwikia muhuko na no akoretwo akiuga one man one shilling when he takes a possession he stands by it aigondo ni auga ni ari murugamo he's an orator and articulate mundu agirwa ariria andu ni ahota kumenyeka niki arauga ndecokagira na ni aragia wega ndu mekuigwa ni andere tuga he's an orator well informed and eloquent Gari gua ya ono ngimwita TV ni kure gwethetwo TV ni talk shows ri ni atetagira UDA na njira nene muno ni akuririkanwo kuria kiamba hindi ya githurano kinini uguo agakigia kiugo kiretwo a good mobilizer farm how kianda ni turerwa atiriri ru ni ndu wa Gachagua guthie kurugama giti kia deputy kana guthie mwena wa deputy ri ru kuria mathira gutiri na mundu ungirugama gituro gutiri how kianda ru thina ria wi hori kwina andu eri maracindanaga andu atatu maracindanaga na Gachagua wa mbere tagwo Phyllis Wambui wa Maranga ucio arathi na kiama kia Jubilee heno ngiretwo businessman uretwo wa ururu wa gikandi uyo guthi na kiama kia na Kenya riu kiama kia UDA ri kirona katake ngethie kwi mwana kioretwo Daniel Keige wa miaka 23 uria ararugamaga independent kana urito wao meguikia kuo no marauga mekwamba kwaraniria na ABC ikimere haha ri tathiaga te tondu matiro tareke tuthiwira wa Gachagua page 8 wira uria anarutira bururi heke twaruga page 7 he ho twaruga
kiama kia UDA na kiarikia kuthura Gachagua ri kirabangire uria gigwika campaign ciakio na kiragayania bururi na regions kenda. Regions ici kenda ni coast gicua-ini, south eastern Mount Kenya East, Central Kenya, Rift Valley, Nyanza, Western Region, Northeastern na Upper Eastern. Reke turore ni megutongoria uyu kuria mwena wa coast ri mundu gwitwo Salim Vuria, governor wa Kwale, na governor wa Kilifi gwitwo Amason Kingi, na former governor ogwitwo Isa Timami, na Taita Taveta woman representative Lydia Haika nio mekorora interest cia UDA na Kenya Kwanza mwena wa gicua-ini. Kuri kamba-ini ri wira wa kiama kia UDA ukurutwo ni Governor Alfred Mutua, Penina Malonza, Adelina Muao na Jonathan Mweke mwena wa South Eastern. Haya, eno nayo ri eno nayo National Assembly Speaker Justin Muturi, Meru Senator Metheka Lentore na woman rep wa Tharaka-Nithi Beatrice Nkatha acio no mekora Mount Kenya East. Toke Central Kenya riu Governor Anne Waiguru, mutahi wa Kahiga governor wa Nyeri, mutongoria wa kiama gia TSP ogwitwo Mwangi Kĩũnjũrĩ, governor wa tene wa Kiambu William Kabogo, MP wa kundu gwitagwo Gikuyu Kimani wa Icũng'wa, Nyandarua woman rep Faith Gitau na Patrick Mariro nio megukorwo magithie na mbere gutongoria campaign cia UDA na Kenya Kwanza mwena wa Central. Tugithie Rift Valley na muno kuria miena ya Nakuru oguo. Rift Valley yanengerwo Senator Susan Kihika na Governors Josephat Nanok, Moses Lenokulal, Samuel Tunai, Mubuge wa Kajiado East Peris Tobiko, Senator Murkomen wa Elgeyo Marakwet, Margaret Wanjala na Immaculate Shamala. Haya, mwena wa Nyanza Ruto ni arathurire mundu gwitwo Governor wa Migori Okoth Obado, Charles Nyachae na political strategist gwitwo Eliud Owalo, na South Mugirango MP Silvanus Osoro, na his West Mugirango counterpart gwitwo Vincent Kimosi, na ke Senator Speaker Kenneth Lusaka, Beatrice Adagala, Benjamin Washiali, Ababu na Mwamba na Emmanuel Osore nio megutongora timu ino kuria mwena wa Western ruguru rwa bũrũri. Garissa Town MP Aden Duale na Ahmed Kolosh nio megũkorwo magitongoria campaign kuria mwena wa rugongo rwa bũrũri niguo North Eastern. Page 8 nira tuhutiria maundu makoni Rigathi wa Gachagua niguo Rigathi wa Gachagua twajania na ke mwaka wa 2017 niguo turerwo haria niguo athurirwo ari mubunge wa Mathira. Mwaka wa 2001 nginya 2006 ari personal assistant wa President Uhuru Kenyatta, hedio Uhuru ari mutongoria wa mung'ethaniro githitigo. Mwaka wa 2000 nginya umuthi uyu akoretwo ari director wa kambuni ciretwo Rido Group of Companies. 1997 nginya 1999 Gachagua ari DO, District Officer 1 in charge of Ngarua Division Laikipia, ari DO Laikipia. 1997 nginya 1999. 1995 nginya 1996 ari DO Kakamega. 1991 nginya 1993 ari personal assistant wa head of public service nuko gathetiero ocietagwo Professor Mbivi. 1990 nginya 1991 ari DO cadet kuria Kirinyaga. 1989 nginya 1990 ari administration officer kuria Ministry of Home Affairs and National Heritage. Dina bere hau hage githoma thomeire niekete horo wa advanced public administrative course kuria thukuru ya thirikari Kenya School of Government na 1990 nginya 1990 niekire paramilitary training. Paramilitary training kuria kwa AP kuria kwa AP Police Institute APTC kuria kucia kuria Embakasi. Haya 1985 nginya 88 ni gwathomeire BA ya Political Science and Literature University of Nairobi. Haya 82 nginya 83 ni gwathomeire Kenyaga High School na primary athomeire na O levels A-level athomeire Kenyaga ona O levels no kwathomeire no primary athomeire Kaviro-ini kuria kundu gwitagwo Mathira county ya Nyeri. Page 9 ni turerwo cia mundu gwitwo Kindiki. Kurora naku kuratika Kindiki ahota gwikora eja wa gisiasa tondu nieritwo nie kuheo wira wa national position, a national position. No mutheni akowaria akiuga ni ati akiri andu arumiriri yake
nena kuriu no andu aku mwena wa Tharaka Nithi marega we have reluctantly accepted ona tuinamitie ngingo no twetikira twi Tharaka Nithi ta mundu gwitwo Tharaka MP gwitwo gitonga Murugara araiga ati ni twetikira ona ngo tungirendire mundu witu gwitwo Kithure Kindiki ndeciria heno ndukirona gatheti-ini haya tuthie page 14 page 14 ri no no ria kwagiriire siasa na kanitha ndungicithukania no kanitha ndingira andu meguthura u kanitha yagirie kurora maundu maria moru na maundu maria mega iri andu maundu mega na moru but it should remain impartial kuringana na u ne kanitha kuringana na Archbishop Muheria Archbishop Muheria no raiga ati wira wa kanitha ti kwira andu meguthura u wira wa kanitha ni go call out na kwira thirikari korwo accountable na maundu maria moru ma thirikari ikauga na ikamanirira no raugite kanitha yuge niko rakoretwo na uhoro waku ati kanisa itangaze msimamo uhoro cio nikoretwo wikuo that has been largely remained the case tondu kuratika atiriri political and ideological fragments is rising and the church hopes that by being close to the politics it would give its direction no kanitha hari undu mwe Bishop Muheria roiga hana ngatikania nake ona ko difati ko yana woni wakwa no aratwira kanitha ni agirwo gutuhunjiria na gutwira qualities of a good leader correct mutongoria mwega ni uriku no matigakwira ni Kamau kana ni Njoroge no ni makwira mutongoria mwega ni uri uhano utario wa mitugo hano wa mithire hano ucio niwe mutongoria uria mwega no matiratwira ritwa riu we mukenya ndugukiyuriria no uria wakirwo kuringana mitugo ya mutongoria kana kuringana na kanithari mutongoria mwega afati ukorwo wa mitugo eriku afati ukorwo agicera nao na andu mahana atia ngumo ya mutongoria mwega ni eriku kanitha ni tuhunjiria ni matwire wona kanitha mwatwira ogu ni tukota gutua itua riu ringi tondu andu aya riu twina othe we tukota kuona ucio kanitha ndiramwenda tondu no wa mitugo etari miega ucio nake kanitha ni werenda tondu mitugo yake ni miega koguo kanitha twire qualities of a good leader ino leo nderetira gukorwo riu nayo hinda iraya qualities of a good leader niguo riu ri ugithipe ya mwisho cige mathako ri timu ya Liverpool ne weekend ino ndirahotire gikombe kia FA Cup thutha gukiaga kahinda ka miaka 16 niguo na ne mamocaria ndagaga miaka 16 magicaria nginya mona mocaria ndagaga na riu Liverpool iroretie maitho mayo gikombe-ini kia ligi makiria thutha wa timu ya Man City kuma draw ya bao 2-2 muthenya wa ira na West Ham no ru haria heko ninge harituhite kana haria hanyitanu kidogo ni haha Arsenal na Tottenham tondu Tottenham ni rahotire muthenya wa ira na uguo ni kuga Arsenal no nginya ihote muthenya wa umuthi nigetha ige mweke-ini wa gukarikia inamba 4 tondu game ya mwisho Arsenal irathaka na Newcastle no ngucanio ya mwisho Tottenham igathi guthaka na Norwich oria ni relegated nayo Arsenal igathi guthaka na Everton ire racariria go survive koguo ni mubira gukorwo imurito muno wa gwetha namba 4 na mashabiki ma timu ya Arsenal umuthi hwaini mugukorwo mugithaka kana timu ya Newcastle igithaka na timu ya Newcastle na dona Chelsea irarikirie tari onaki iraumire ithire Chelsea to end season with no domestic titles ikinyite final igire irahotairwo final ya gikombe kitene twagitaga kalingiru gitagwo Carabao ecoka yahotwo final ya gikombe kia FA Cup hekiuria kirorio ni mwiroreri na kirio gikindika ntukota gucokia mwiroreri uretwo Eunice Githogori wa Rodiani ni atugeithia rucini twageithika aruga magatheti marauga Kindiki Kithure hihi ni kiaraheirwo muthenya wa ira ni ukota kumucokeria ndari araheo kindu no kuratika gatheti ni atura ni areirwo a national position nitutie ni riku ni tukwirwo niwe ukwiyugira Kithure niwe umuthia na mucemanio uguo tutanya ne ukiuga atiriri uria kuga niwe ukuga uria kuga mundu ucio ngi watugeithia ni mundu witagwo Karish Macharia wa Kamango ari kuria Kikuyu constituency niguo egio Macharia sande sana mutongoria mwega umaga na iguru niguo ndairo ha ni mundu reto riri kengwire arauga mutongoria mwega umaga na iguru thengio etagwo James Kago niguo ndukiro thoma igire uguo tuthie no na ndero kundu he kundu ndero gutire na thitima na mundu gwitwo Njenga wa Kenya Power ndero uthirore haria githurai gia 45 aracio githurai 45 na hoi matino na kiririmbi
na mari na thina muingi muno koguo Njenga wa Kenya Power mundu gukuona kana gukuigua na wanga ni ukwata guturorera utwire na baito ya SMS ni okimwe ni tukwaraniria nigetha gitwire kana andu acio agithurai ya 45 ni magia no he mundu ungi kama no igua ningugite he kana korite he kana kangi ningi he mwana kiongi ningi uratuika urite ureto James Kimani akoroge autistic na ndo makona autism na ni wakuma kunditagwo Ruai na aronekete kurutagwo mukuru kwa Njenga na aimire tu nyumba tu atekirite iratu ekirite tu thogithi police ungana mwanake ucio ko andu acio makire mau mwena ucio wa Ruai mugeria ku muona mundu ucio irirai family ino yao mwanake ucio wao kuria ari tondu mundu hindiria mwagite mundu wao ni ukoragwo na kigiriko kinene muno thengio muno mundu gwitwo Pastor Charles wa Elohim marauga mugita ahunjia ona ni mundu areho na mutigete aria compromised mutigete ahunjia maguritwo mwite ahunjia matari agure tukumenya nake muhunjia mugure no tari mugure no harito no kainge miario ya mundu ni ira mundu agikwa kiaria emwe no cio ari na tikugurwa aguritwo ni ngoro yake emwe no cio ni wendwe naguo wa mwe no cio twakirwo mutungatiri agiria kwira ku call out bad things kana ciemwe no ria ari kana uria tari ruto ndo kanitha ya taro ni Bishop muheria yuke itariria qualities of a leader ti matwire no qualities of a leader correct mitugo ya mutongoria fatu kurwe mundu hana ate uyu uretwo leader ni mundu wa mitugo ihana ate ngumo ihana ate icio nicio tura tiritwa ria mundu ridi na shughuli na rito ria mundu mitugo yake migendere yake mithiire yake mundu turehokera indo citu mundu turehokera bururi na wa mitugo ihana ate tiritwa ria kana kuroimete ucio ti thina wakwa no ni mundu wa mitugo ihana ate ni mundu ungihokerwo correct andu na indo haya ni thaa ria thegere gukorwo na mundu witagwo Dr. Susan Gitau tuko tukirora horo wa uria andu maritoheirwo ni meciria kwina urito wa meciria andu ingi ni mareita ingi ni makoragana kwina maundu mangi muno meyumiritie marabatara gukorwo makiroro na njira ria yagirire na makiria njira yo ya utarani na koguo ithaa ria thegere ugikorwo wina kaundu gakuhinyirira ni ukwenda gutarwo ndumira namba itu SMS ni 22 kama gwajira mwina u legio twena mungai wa gicini riu hana thamaki e mai-ini riu nende ndewira uria ndutaga Introducing a new way to earn cash every time you buy